Thukuru wa ngathĩ ya igũrũ wa JKUAT no ũthiĩte na mbere na gwĩkĩrĩra ũthuthuria arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria arĩmi kwambatĩria ikĩro cia umithio wao. Boniface Kariuki nĩ mũtongoria wa ũthuthuria thukuru-inĩ ũyũ na nĩ athundũrĩte ũũgĩ wa mwanya wa ũrĩa makore ma coconut mangĩhũthĩka ithenya-inĩ rĩa gũteo. This coconut fiber is very useful in terms of textile industry. We can actually be able to get ropes from this one, geotextile products. We can also get doormats and the like. And beyond that, our chemists have been able to extract cellulose from the coconut coir, and from the cellulose they have broken it down chemically again to get a hydrogel. Kariuki akoiga ningĩ umbuthĩ wa makore maya nĩ wa kĩguni kĩnene mũno harĩ gũteithĩrĩria gũkũra kwa mĩmera. We have a student already who is working and she has used the cocoa peat to propagate this particular plant. And in 3 weeks' time, you can see how good it looks. And this one eliminates, the use of having to use soil in greenhouses. Oho akauga marĩ ikereka-inĩ rĩa mũico rĩa kũrĩkĩrĩria ũthuthuria, akiuga ica ikuhĩ ningĩ ngoro ici nĩ igũkorwo ikĩhũthĩka harĩ gũthondeka nabe cia ciana o ũndũ ũmwe na tauro cia ũtheru cia atumia. We've been able to come up with machinery. And actually, if you give me a chance, I'll show you a machine that we have developed that is capable of extracting fiber, but also capable of producing the cocoa peat in big volumes. This machine can be scaled up depending on the demand. Arĩmi a thungura nao matinatigwo na thutha monanio-inĩ maya na kũrĩa monanĩtie thungura cia kĩrĩu iria ciĩna maciaro ma igũrũ. This is an American chinchilla. She's a very good mother. She has a good mothering ability. She converts very fast. And she also matures very fast. For meat production, this breed can come to 4 kilos live weight in 6 months. By instinct, they know how to suck, and they find it very enjoyable and very clean. Monanio maya magakorwo magĩtirihwo mũthenya wa Jumapili kiumia gĩkĩ.